Mathaa merĩ tũbatiĩ gũkorwo tũmarĩkiu. Igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa kwĩrĩra ihoto cia bunda thĩ yothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩhanĩkĩire kĩharo-inĩ gĩa Karira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Igongona rĩarĩ kũrehete hamwe ene bunda na kĩama gĩa gũtetera ihoto cia bunda KEDAT. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwea, bunda nĩ ihũthĩkaga na njĩra nene harĩ gũkua mũcere kuma mĩgũnda-inĩ na ũguo ene bunda maugĩte haha nĩho monagĩra ũboco wao wa o mũthenya. Mandagĩtarĩ kama vets ma kawaida matikoretwo makĩhota gũthondeka bunda ici citũ nĩ tondũ matirĩ na idea ya mĩrimũ ĩrĩa ĩkoraga mabunda. So no twĩre thirikari nayo ĩingĩrĩre ũrĩa bunda, ũrĩa ng'ombe cikoragwo cigĩ treat wo na magĩthondekerwo ndagĩtarĩ magĩtũmwo nĩ thirikari na magathomithio na makaheo ndawa marore arĩmi, ũguo noguo ona ithuĩ tũngĩenda. No kũhingũrwo kwa ithĩnjĩro cia bunda gũkũ bũrũri-inĩ nĩkuo gũcũngĩrĩirie ũici wa bunda, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arĩmi aingĩ na kĩrĩro. Gũkoretwo na ũthĩnji ũcio wa bunda na nĩtũraigua thirikari itũ ithuĩ nĩtũramĩikĩria mateta ĩtige ĩtige kũhingũra gĩthĩnjĩro kĩa bunda, tondũ ũma na kĩhoto bunda ona ciatuĩka cia gũthira thĩinĩ wa gũkũ gwitũ twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ mĩcere tũrutaga mĩgũnda na bunda nĩgetha tũrehere ngari ĩrĩa ĩ barabara. Twĩna ũndũ wa kũria thirikari ĩtũthikĩrĩrie tondũ tũrĩ arĩmi anini na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga o bunda icio tũmenyerete, icio citũteithagia, icio ciũkĩrĩtie mĩtũrĩre itũ, thirikari ĩtĩkĩre gũciĩmenyerera. Mwaka mũthiru nĩguo kĩama gĩkĩ kĩandĩkithirie cira igoti-inĩ makĩenda kũhingwo kwa ithĩnjĩro cia bunda gũkũ bũrũri-inĩ na thirikari ĩgĩathĩkĩra ihoya rĩao na ũici wa bunda ũgĩcoka thĩ ĩndĩ rĩu ithĩnjĩro ici nĩ ciambĩrĩirie kũhingũrwo na arĩmi aya marĩ na guoya atĩ ũici wa bunda nĩ ũgũcokereria. Biacara cionthe twikaga kuvitukira mbunda na nginya gũtũva thamu thiini wa ũrĩmi wetu ũkĩagĩrĩra mũno makĩria. Vau vengi nĩngĩvoya thirikari wata ũrĩa tũrateta ta atũri na arĩthi a mbunda thĩinĩ wa Kenya ng'ima na ithuĩ matũgwate mbaru ketha ithĩnjĩro icio cia mbunda ithurĩtwo kũrĩa ikathĩnjagĩrwa itikathĩnjĩwe. Rĩu nĩ mahoete thirikari kũiyũkia ũrĩmi wa bunda o ta ũrĩmi wa mahiũ marĩa mangĩ kuona atĩ bamĩrĩ nyingĩ ikoretwo ikĩrĩra kumana na ũrĩmi ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.